Ciumia igĩrĩ hetũku nĩguo President Uhuru Kenyatta arugũririe ũkui wa reri ya SGR kuma Nairobi gũthiĩ Narok. Reri ĩno yanjĩrĩirie gũkĩrĩrwo hau ĩkĩrĩkana nĩ reri ĩtarĩ na kĩguni kuona ndĩranyitithania mataũni marĩa me ngumo bũrũri-inĩ na yakinya Narok no gũthira ĩrathira. Juzi tulikuwa tunaanzisha reli kutoka Nairobi kuja mpaka Narok. Wakatuambia ati hiyo ni reli inaenda mahali pasipojulikana. Mimi nawauliza watu wa Narok, Narok hapa ni Kenya ama ni mahali hajulikani? Kwani reli ikikuja Narok imeenda mahali ambapo hapajulikani? Munini wa president akiongerera mĩario ya president ya gũkũmithia arĩa marauga ndĩrĩ na kĩguni thengia ya kũhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 150 kũmĩaka. Ni sawa tu, hata ile reli wakati ilikuwa inajengwa miaka 100 iliyopita kutoka Mombasa kuja Nairobi ilikuwa inaitwa Lunatic Express. Ilikuwa inaitwa ni kitu ya wazimu, lakini si ndio reli imetufanyia kazi kwa miaka 100. Thirikari rĩu ĩgĩkinyĩrĩria atĩ ona thengia ya mbũkĩrĩra nĩ gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, o rĩrĩ ningĩ koretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ kũhĩmbĩria tabarĩra nyingĩ kinyagia imwe ikaga kũrĩka na gũkomba matiririoni ma mbeca gũkinyanĩria tabarĩra ici. As an administration, we will continue to focus on developing the necessary infrastructure that will facilitate the transformation of our nation. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.